Aya nĩ amwe a onjoria arĩa mahũthagĩra hinya wa thitima na gĩkĩro kĩnene harĩ gũthondeka indo itiganĩte. Alice Maina, mwonjoria mwena wa Umoja, kaunti-inĩ ya Nairobi, arutaga wĩra wa gũcinĩrĩra itĩ hamwe na gũthondeka indo cia mbaũ, agĩtũtarĩria ona thengia wa gũkorwo ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ, kuongererwo gwa thogora wa thitima kwaya kũritũhia mũtũrĩre ona makĩria. Kuongererwo gwa thitima nĩ kũramakania mũno wa mbere, tondũ already thitima ĩrarĩ igũrũ. Ona wagura units nini urona uraheo to units to nini, so definitely go translate ati thitima nĩ rongerereka rĩngĩ. It has a very bad na negative impact na ndirakenia producer, na nĩ kuonania mbeca ona iria nini urathondeka rĩ gũtirĩ kĩndũ ũracoka kuona thutha-inĩ ningĩ wakĩrĩha thitima. Thogora wa thitima wongereirwo na gĩcunjĩ gĩa 16.5 harĩ igana. Maina akiuga megũcũngĩrĩrio kuongerera thogora wa indo iria mathondekaga, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria agũri kũrika mĩhuko makĩria. Rĩu nĩgetha cut cost rĩ no ũbocwo ningĩ kwĩra andũ mainũke, ningĩ ona nĩ ũraigua tha ũkwĩra mũndũ ainũke, ningĩ ciana ciake arĩthomithia na kĩ agwake gũkũrĩo kĩ hwaĩ-inĩ. Being a young entrepreneur, because right now the economy is hard, tough on us. It's just a matter of trying. So we will urge the government, at least for the increment, they should also consider us entrepreneur owners. Ũritũ ũyũ no ũiguĩtwo nĩ agũri a mĩthemba ĩtiganĩte ya irio, arĩa onao makinyĩrĩirie no mongereire thogora wa irio nĩguo biacara ciao ihote gwĩtiria. It has really affected us from our side, from day to day, from the power outages, from the increment and everything, because most of the supplies, most of the food that we usually supply even for online, we usually need to use electricity, and you'll find that maybe the increment, the number of tokens that you buy the units, they are not usually enough. So you end up spending more, but it's not even returning. Ona kũrĩ ũguo onjoria aya nĩ maikĩtie ritana kũrĩ thirikari makĩenda ĩgũithie ngarama ya mũtũrĩre nĩguo a Kenya mahote kũhingia mabataro mao mũthenya. Materials cikorwo cimekwo available and at a fair cost, whereby cigũkorwo cirĩ available at a fair cost, cikorwo irĩ affordable. Ati nĩ ũkũhota kuona kĩndũ no kĩone na bei njega, ũhote gũthondeka na wenderie mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũthondeke mbeca ciaku nini, you file your returns and you're good to go. Onjoria arĩa mahũthagĩra hinya wa thitima gũthondeka indo ngũrani maugĩte hatirĩ ũndũ ũngĩ o tiga kuongerera bei ya indo iria mathondekaga. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.